na mbeca araheana ta gwake ta thiaga gucienja uguo ta tiri handu ri kaiwe angikorwo na mbeca nyingi uguo ri ndaikare kuu kwi mbeca icio nyingi twitu tunini ri arenda guka gwika atia natuo tondu andu acio ega agwiciria ati mundu no ahuthire utonga wake iu nini utonga waku uri ungigateithia ciana ciaku ni undu wa kwenda andu gutiri andu tacio kugu andu ni meyuragie ta andu Ngai ni amahete ugi ucio ri tuotua gucagura ri by the way mundu ni amenye atiriri mumbi hari uthiaga ka box ni guikara we wika na kura ukoragwo ugisign contract ya urenda muturire waku wa the next 5 years wikare atia. By the way it's a contract letaris letaris wa the gusainia mekeo wina kanyumba gaku urenda kuhe mundu aikarage ho arutagire wira miaka 5 no rahe mundu utangihota kuriha rent no coke umuhe document ya kumu protect miaka mukugiana na mundu ucio uguthina wakite kanyumba tandu murituraga gwa cifu ndari arandiha no listing wadi uradika yes wadika mundu wamwe contract ya miaka 5 na wamwe hinya wa kuga kana no muingate kana ndukumuingata tandu oyaga hinya waku wothe wa katiba ukadonate na mundu uria wacagura. Our system of governance thina ni ati tutire civic education na public participation laws cia guthomithia andu itu wega mahote ku understand guthurana ni kuga atia. Guthurana ti nyimbo ici tuinaga one time na kasongo na must go kana must stay. Githurano is divine, ni kindu sacred. Ni kuga bururi witu wa Kenya miaka 5 agikone to achieve vision 2030 kana tutikume achieve turenda kuoya responsibility yo tunengere Kalonzo kana Matiang'i kana Ruto twagirirwo kuyuria atiriri gatagati ka njamba ici thatu ri no turona wina uhoti wa guturuta haha atutware hari agibaki endaga tukorwo tukinyite gatagati ga ka miaka 5 nitaka interview wina checklist exactly agikondo guthie ona kaba wage guikia kura kuri gukira uthie ugaikie kura utecuranitie wathie gucagura wacagura governor umenye governor ucio angikoneta gwitu na Ikuru no kuheo bilioni 12 maita 5 iyo ni bilioni 60 acoke nowe ukumurogotera ngo arogotaga mugwanja maita 5 ni 35 ucio no gukorwo na bilioni 100 for 5 years na ndari arugamirira munanda ndugo coke wiuria atiriri mundu uyu mwahe bilioni 100 miaka 5 ri mwamuhe no hoti uriku na ena demonstrated ability iriku ya gucihuthira niguo imuguna inywe riria andu makanjia gwiciria uguo ri na tandu andu aria mangihota gwiciria uguo ni waingiri ni tukanjia gucagura atongoria mahana Ndindi Nyoro mundu ati miaka 8 akoretwe bunge akoretwo akirankwo number 1 kuhuthira mbeca cia CDF ndiwi kana andu ni meciragia concept ino ya Ndindi Nyoro na maundu maria akoretwo agika miaka 8 akoretwo mbunge ingireplicatwo constituencies ciothe cia Mount Kenya tungiriku na ngwiciria uria my friend aroiga ni twagirirwo na thank God for the media tondu taru uria tureka ni civic education Kenyans to redefine leadership niki utongoria niki public office niki tondu na point hiyo yaku ni powerful na ngwiciria nikio rakirwo utangathe kana wi wa one term na two term na to mwako utangathe wi waku kiria andu riria makamenya leadership is about service. Yes. Na ni ona ore ingenda kiria in an ideal situation ni karia kwa tondu ndajiririe local government iri twakuruta wira na councillors na mayors na ki ngithoma history ya uria horo uyu wa councillor kuria waumire ri tene itisio cia councillors metagwo alderman kiari gitiarihagwo na kiari volunteer riu koguo na gitikiu kia nengeragwo andu aria mehotete tondu
kiria you must demonstrate self leadership ugo muthuri we as an individual ni wihotete toria kirikaniro kiheanite very good description bishop agirirwo gukorwo hana ati muci waku ni rugamirire wega ciana ciaku ni njathiki nduhuraga mutumia waku na kinaki no na ithuiri mundu urenda MCA ri niki ekite tutikauge gaka ni kamwana ni gacingo matha gaka ni gaitu gaka ni gaitu rubbish wa ni responsibility uramunengera wa munengera steward wira wa steward ni muriithi agathi agacunge utonga wa bururi no ti athi agetongie ni ingienda hihi taru tuge githurano giki kiroka gutire mushara wa kuma president mundu areheagwo reimbursement ya expenses tuone ni andu igana mangirugama tondu that is real servant leadership na citizens tukamenyaga ni ithui employer. Yes. No ru twatuikire taru mheshimiwa wangirugama haha ri kana tukorwo hi tuikarite na heshimiwa ri ati turugamirire mheshimiwa I am the employer ona no wagirirwo ni kurugama tondu amenya ni muigite itonga ciake ni ciakinya kimani undu cio ni udakaragia muno uria ati ukona videos circulate mundu ukona akiuga ati mubunge witu ni aratuigwirire tha aratuhe basari kumwigwira tha riri ukona maundu ta mau ri itagwo disempowerment thina ukoragwo we uriku hihi thina ukoragwo riri andu matire ma andu matire makora na atiriri andu ni wa yes tariu ungiuria gicagire ni andu igana mathomete katiba ona ni andu igana mari copy me have a copy I do have a copy but then riuria atiriri ona thie kanitha tukiumia wire mundu tandu andu gutire mundu tari bible gutire na tandu gutire mundu tari bible ri ni igana mena katiba muci ona ni amoi ni aragiuri ate thimu-ini right ona thimu-ini ri no downloadite katiba na riria ikarite thi uguo mukawa kinyua cai ri ona ni aroraga tandu no hote guthoma githungu ri ni aroraga agathoma Article 1 iria yugite all the supreme authority of the land is vested in the people. Ithu ni ithu nye hinyawo iyo ingifuataga kauga tucokaga tukaudelegate kuri 3 arms of government tukauhe judiciary tukamera inyuĩ tandu mwina githomo kia watho thiĩ mutuike custodians ya watho wa bururi uriku niguo mutigirire ni twatuirwo cira na kihoto kana bururi uyu no watho na ki tukauhe executive mbeca ciothe cia bururi ni twamunengera niguo na inyuĩ mutigirire ni ciagayo uria kwagirire na ni ciateithia bururi uria gwikite atia uria ungi tukahe legislature tukamera inyuĩ ni twamutua washmani wa guturorera judiciary na muturorere executive na mucoke mututhondekere mawatho maria mekite atia magirire mucoke tandu ni inyuĩ mucokaga itura-ini ri muoe mathina maitu mutware ku Nairobi mukamariririe mathondeke watho wa gutuma tutikage mathina ma rucio uguo niguo hinya wa bururi ukoragwo gaitwo kuma kuri andu kuri honge cia thirikari nao twagirirwo kuyuria atiriri andu aya twaheire hinya ri mekaga atia na hinya uyu ndakinyete handu ngauga atiriri ni tugubatara twita andu ri twanji nyamu itagwo we the people eithu twita andu a Kenya tuge riu ri ni tukwanjia kuoya hinya witu tugeterere bunge angikwa matika impeach president ri can we have a law ego to empower mageraga ithuĩ no tuwe signature tuge akeingatwo right todo governor ni hari that provision yes start with the people tuyuria atiriri angikorwo ni mukurega ku impeach governor kana governor agikinya senate ya muhaka mugatucokeria na ni ire mbeca citu ri can we petition removal of the governor through collection of signatures o toria twiritwo tukirute mbunge tucoke tuyuria atiriri ni raturembire ri no but you see hinya ucio ri wa kuingata president twauheire bunge tukimera go impeach him tutire hinya ithuĩ wa kuingata president woka county government twaheire MCA hinya tukimwira governor atwika moru mo impeach
Governor mathie makoriudi na MCA ri mekirwo muhuko ri marege kumu impeach na ne moru ri ithuĩ riko citũ iko nĩ tũkwendwo twĩ ta andũ twanjie kwĩũria kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ hinya ũyũ twandonetire tũkĩheana ri how can we get it back by law mobiha ogwe ekugaga na tondu iyo ni space yaku ri tondu ni turonire clip iyo nginya na atumia angi makirira ona atumia acio karigo mari mainira ciana ciao igraduate uguo ona muthuri waku akugurira kirinda kiega ona nduri wa muinira uria ndironire makinira muheshimiwa ati ni aratuiguirire that is rubbish tondu wa riri mbeca icio mũmbunge atakĩrĩ mbeca ciake na nĩ your taxes rĩrĩa Kenyans na tondu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ angĩkorwo nĩ harĩ take away point andũ arĩa matwĩroreirio mũthĩ mangĩnyita rĩ ithuĩ citizens nĩ ithuĩ twamĩkire mistake tũgĩcarenda gĩtĩ gitũ tũkĩnengera andũ employees tondu voter citizen nĩwe employer niĩ ndĩmwe ndakaraga ngarigwo nĩ kuma rĩ employer taru niĩ tondu mbere wandĩkĩte yakũirigĩra rũgiri ingĩthiĩ gũthaitha mũndũ ũrĩa nyandĩkĩte atĩ yakũirigĩra rũgiri wega ũkanjia kũmĩinĩra ũkĩmĩũkĩragĩra citizen tumenye kĩrĩa the president is my servant kĩrĩa dauga president is my servant and I am the boss koguo president agirirwo gukorwo akinyihiria before the employer riu koguo na nikio rimwe I respect governor wa Kiambu tondu eraga andu ni indo cianyu ndamucokeria riria koguo mwareherwo certified seed mirio nginya ona mwareherwo twana twa ngũrwe ndio twĩtagwo atia twĩtagwo piglet ukauga ici nĩ mbeca cianyu iria mũrĩhĩte igoti tũraugire tũmũcokerie nigetha mũgerie ku improve agriculture ugakiuga nĩ wega tondu you are a good servant riu governor is a servant we are the boss riu koguo niĩ ingĩũria andũ aitũ na ndamũthaitha turikire mu gĩtĩ gitu toria kwiragwo kai gĩtĩ mwanengerire shaitani riu turikire mu gĩtĩ gitu na ngwiciria mũmbire rĩa rĩngĩ ũgĩgĩtwĩta twĩna mũthuri ũyũ nĩ tũkaheana checklist ati tũgĩthurana nĩkĩ mũndũ ũrĩroraga ũrĩroraga aboto tax returns ciaku nĩ ũrĩhaga igoti wĩũ ongoro ni atumia kana mundu wothe wendete human rights na gender equality ri we ni respectaga atumia by the way on top of that ri gwiciria ni tukwendwo riri and I think na makanitha ni mekwendwo matutaithiririe haha we need to start even at church levels co-organize debate cia andu aria mararugama it's very important tukirana atiriri twita kanitha ici cia itura riri no tunyitane twethe horu andu mauma kanitha thaa 8 ri mundu wothe urarugama mũmbunge oka haha ni twakuhĩrĩria gũthiĩ nomination kana nomination cia ciama nĩ ciathira rĩu nĩ tũĩ twĩna ng'ania nĩo magakorwo ballot-inĩ twĩre atĩrĩrĩ we wiu wekanyoni muthemba warugama gĩtĩ gĩkĩ nĩguo wĩke atĩa na by the way reke tuge atĩrĩrĩ mũmbia kiumia rĩ ũngĩthiĩ gĩcagi rĩ harĩ nyũmba 10 rĩ nyũmba 8 ci kanitha it's true right gutiri avenue ĩngĩtũteithia ta kanitha right na tandũ mũhunjia nĩ hokeirwo mĩoyo ya andũ arĩa mokaga gwake rĩ na nĩ mamũtrustĩte otherwise matingĩũkire rĩ ona kena responsibility ya kũmateithĩrĩria macagũre mundu ũngĩhota kũmateithia yangĩkorwo nake nĩonetwo kando no wega ni kĩrĩa nyendete structure citũ cia kanitha rĩ tukirekereria nĩ atĩ nĩ tũrĩ kanitha ici mainstream na ni njugaga regulation of church is very important tondũ nĩ kũrĩ kanitha citongoragio nĩ mĩkora na no kũrĩ kanitha mainstream cinahunjia regulated na maheagwo mũcara na mena terms and conditions cia ku apply by and large tuge atĩrĩrĩ at local level ni tukwendwo tuifange tukamekaga sure
twitando we have a way ya kurania ciuria ciegi utongoria wa matura no utongoria wa bururi no na forum ici no tugiage nacio njiriga gu challenge muhunjio ngingimwira atiriri ni tuhunjirie muno na ti uru o kiumia no tuhunjagia matuini for 100 years kai tutagitukania matuini na guku thi tando nikuo tuikaraga tukamekaga sure kiumia kimwe ni twakorwo na session ya kurora maundu ngina ma bururi uyu witu at a church level na kurania ciuria ciigie bururi no na ringi tukagita muthuri ta ST oke atwire mathabu ma bururi no tonga wa bururi urahuthirwo atia. Thegio muno makiria Kimani na Mwangi na mundu gwitwo ST Wainaina ningiamuhe 30 seconds no Simona njira ndikiririe ni hinya. Thegio muno makiria ni gukorwo hamwe na ithui. Asante. Tucokia ngatho ni gukorwo mugicangira thiini wa ndereti ino ya bata muno makiria igimainie na utonga witu wa bururi, uhoro wigie economy na maundu ma bata maria mwakorwo mugicangira. Asanteni sana sana. Thegio muno makiria inyuothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithui rucini rwa umuthi kuma riria twambiririe nginyanagia na riu. Aria othe mwakorwo mugicangira thiini wa ndumiriri cia nyukuria mwena wa Facebook, X na thiini wa nenda itiganite. Ngatho muno makiria andu-ini ha aria othe manyite itemi gutigirira tabarira ya muthenya wa umuthi ni ya gukinyira na njira igwete. TDI thayo ni nditagwo Mumbi wa Chege ni twirigane. Hey.